Karibu mwiroreri wa channel ino ito na nigatho muno ni gukorwo ukionera video shito. Mwini uwekaine muno mukurino wetagwo wa toro wa matha. Riu ni augete ati ni ekwaria uhoro wa ma. Thutha wa Kînyanya kwiyumiria nenda-ini cia ũkinyanĩria na kuga Ngaruiya the king of Kigosho ni adire kumuna maguru na kumuconorithia thiini wa igongona ria muigai wa Njoroge ria gucelebrate miaka 25 thiini wa uini igongona-ini riria rirokitwo kinya ni vice president na anene age aingi. Kînyanya ni eyumiririe na kunegena muno akiuga ati Ngaruiya ni amuoneire na kwenda kumuna maguru akimuikania na nigetha ndagakorwo akiina Njukuainî na aini aria angi. Nake wa toro wa matha ni eyumiritie kuona Kînyanya ni augite ati wa matha ni akorirwo akiona uria Kînyanya ekwo. Augite ati riu ni umirite na nigetha ahote gutheria ritwa riake ta muira wa rugano ruria Kînyanya aheanite. Wa toro ni augite ati riu ni egutheria ritwa riake na kwaria ma akiuga Kînyanya ndatumanirwo ni Ngaruiya wa Kigosho na agitaririria uma uria gwathire na mbere agitiga Kînyanya mwaki-ini munene na gutheria ritwa ria Ngaruiya. Watoro augete ati hindi iria munene vice president ekinyiria igongona-ini riu ni kwagiire na security nene ya forithi iria yarangagira na kuhakikisha ati munene ni aikarite o wega. Watoro augete ati security iyo ona ni ya forcire kinya gurufu ya MC kina Karagwa Muraya gutindikiririo haria instruments ciaigitwo na kwirwo matikana ume hau. Watoro ni athiete na mbere na kuga ati haria maikarite na Kînyanya ni hari na thigari cia security mbere yao na handu hothe hari na grupu ya muingi ni haigitwo thigari cia security. Na hindi iria gwatuikire ni ihinda ria vice president guthii Njukuainî na ageni ake aria othe mokite nao o hamwe na muigai wa Njoroge uria wari mugeni wa gitio igongona-ini riu na nigetha makorwo makiina hamwe na muigai wa Njoroge. Watoro augite ati ageni a vice president metwo Kînyanya ni endire kuhitukira gatagati-ini ga thigari athii Njukuainî hamwe na ageni a deputy president na hau niho etanirwo na radio call ni muthigari uria wari hau akira uria wari stairs ini ya Njukua. Watoro augite ni amakire muno riria onire Kînyanya ni ahitukaniria gatagati-ini ga thigari na auma haria aikarite na kwambatania na ageni na hau niho oneirwo na gutindikanio na gucokio giti-ini. Na watoro ati akimuria mundu niki urathii ndukinderia na turio haha gutiri mundu uinite. Riu watoro augite ati Kînyanya niwe wendaga guthii haria atagireirwo niho kuona hindi iyo gutiari ihinda riake. Kînyanya endaga guturikaniria hari thigari athie akaine na ageni a vice president na muthigari wa security ari wira-ini wake na Kînyanya ndoikaine ta mugeni umwe wa aria mokite na vice president. Watoro augite ati ni ma muthigari ucio ni angiaunire Kînyanya maguru kuona ari very serious na wira wake akiuga ati Ngaruiya ndari na hinya o wothe igongona-ini riu wa gukorwo agitumanira Kînyanya. Na uguo niguo watoro wa matha aritie na gukorwo agitheria ritwa ria Ngaruiya na gutigira Kînyanya uhoro. Gucokeria ngatho mwiroreri ni kuona video ino.